oya ruriri rwa ukabi no ruthiite na mbere gwikuranira thii yothe handu ya ruma ni undu wa gwikirira mitugo na unduire waruo ona thengia wa uria mahinda marathi macenjetie. Maikuruko-ini ya kaunti ya Narok, kilomita 20 kuma mucii munene wa Narok, turacera gicagi gia Palonga kuria turacemania na cucu Nikiswa Lankas wa ukuru wa miaka 90 ari na njiarwa ciake. Cucu Lankas araganira tucucu na tucukuru twake ng'ano agituririkania maundu maria mekaga miaka ya nahau kabere na gutariria bata wa kuhimbiria ruthiomi rwa maa. Oitora-ini riri mucii-ini wa Naleta na Rurori, muthuri wa miaka 90 mari na mutumia wake wa miaka 60 mathaa-ini ma hwaini macokaniriirie tucucu na tucukuru twao turia turathikiriria ng'ano kugerera ruthiomi ruria mataukagwo makiria, na haha cucu wao aramatariria rugano rwa ureithia wa mahiu na uria magitiraga mahiu mao. Akenya miena ngurani ya bururi ni matariirie uria mayukitie kwaria na kwamukira ndumiriri na ruthiomi ruria maciaritwo makiaragia. Mwaitowe na uwe muthenya ni uria urumwe wa mabururi maigire makiuga tugaukenerera na ni muthenya wa thiomi cia mami na waigirwe nigetha tuvote kumenyerera thiomi icio tondu ni cionekete thiomi ino ni iraura ni irariganira. As a university thiini wa miaka 10 ni tukuga tukinyikitie ikinywa rimwe inene muno, na ningwiciria uria tukwenda twambiriria as a university ni twambe tumenye au tunkiumba gu safeguard mother tongues ino twinacio, of course in Kenya, but tukiambagiriria aturi Embu. Ruthiomi rwa maito waku ni mayaku maito ikoragwo ininite maito iyo niyo maito tondu niwe waturutire ruthiomi ruru rwitu nikio turakungwira muthenya wa maito. Na nie ni njiguaga wega muno riria ndiraria na Gikuyu kana ruga ya mama ko ngigwa ruthiomi ru ngigwa ndake na ni njiguaga cinga ngenda kumenya ruthiomi ru na tiaranjira thii yothe ikiririkana muthi uyu ruriri rwa maa ni rukunguire muthenya uyu na mwihoko wa ati njiarwa ciguka itigutianiria unduire uria utumaga mekuranire thi handu ya ruma makiria ruthiomi rwa ukabi. nala ningiri mujia Ribotera Inooro TV jitagwo Wanjiku wa Kimani. lengo duro aturuga balra la la ine bogle shu nala ningiri mujia ye boti o we ningiri